na mbica ya mutongoria mung'ethaniro Raila Amolo Odinga oro undu umwe na Kalonzo wa Musyoka makioneka mari miario-ini no riu kuratuika atiriri ati itua ria mutongoria wa Azimio Raila Amolo Odinga gwitikiria atongoria a ODM mathie makanyite ugeni President William Ruto riga kuria mwena wa Luo Nyanza wiki igiri hitukite ni gutumite riu atongoria gwata oro undu umwe na aruna na atari a kuria kwa Wiper mere Kalonzo wa Musyoka ni ihinda riaku onawe kwinyitithania na mundu ugwitwo William Ruto na riu nari marauga atiri tigana na mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga ici cia katathini gaka ka mbere oro undu umwe na gakeri ici ni cia uteti no iria ingi ikiri haha tungienda kuhutia ni tondu wa kigina kia Hustler kuratuika hela za Hustler watakaolipa mapema watatunzwa icio ketatigane nacio kanati mafegi riu ni makoretwo mandikithitie maumirira mega ma faita ya ciringi bilioni 224 na ni gicunji kia 25 ukiringithania na mwaka ucio urathirire. Akorati mafegi ngurani ni megukorwo makiheana dividends kuri andu aingĩ arĩa maigithitie namo. Wa mbere ndokora KCB, Equity, Absa Kenya na StanChart kurerikana ati mwaka wa 2020 matiaheanire no riu mwaka uyu nimegukorwo makiheana dividends njega angikorwo no wigithitie we riu mafegi ni manirira faita kuma mweri wa 11 mwaka ucio urathirire nginya gutari kurakinya mweri wa gatatu mieri 11 kurerikana mafegi ni mogerekete kana mogereire faita yao cia page 1 ya gatheti ya Business Daily. Ugehiuka kuria mwena wa rurenda rwa CBK thogori ya besha dola ya Amerika ni ciringi 124 na thendi ithatu, sterling pound ciringi 153 na thendi imwe, euro ciringi 135 na thendi igiri. Uguo niguo wikaire we muthikiria wa Inooro FM hari ucenjania wa besha. Tukiuma hau tuguthie gatheti-ini wetete cia besha nicio tukuingira nacio gatheti-ini ya Daily Nation ke twambiririe nayo ni tondu ati ni wici wa rucio rwa ciana citu. Riu kuratuika ati ni kwina muigana wa ciringi bilioni 1.2 iria cibangirwo ciana cia theni cia ndigwa cionje na iria ituikaga ati ni cia kumateithiriria guthie na mbere na githomo no handu ha gukorwo ikimateithiriria itiramenyeka kuria iri. Riu kuratuika ati mathukuru maingi ni mataririe na makauga ati ithue mbeca iria tweritwo tugutumirwo arutwo aria tweirwo a mbeca cia bursary itiatokire gucoka gutuika cia gukinya mathukuru-ini. Riu kuratuika ati onamwe aria meyandikithitie matiakorirwo makioywo nigetha maheagwo bursary na wangi matari list-ini ya aria mahoete magatuika ati nio maheirwo mbeca ici. Riu kuringana na mutari wa mathabu wa thirikari muthurimi ataririe na akauga ati ni uhoro wake ni tondu mbeca iria ciurite ni ciganete guthomithia ciana citu 22,000 thiini wa mathukuru ma goro na maria makiri manene. Ici cia katathini gaka ka mbere oro undu umwe na karatathi ka 7 ni uhoro wa giconoko gituika ati mbeca iria ikoragwo thiini wa kaunti citu ikiramatwo ni andu megwitwo MCA oro undu umwe na governor oro undu umwe na iria ingi cia CDF cia abunge aitu ikoretwo igitonya mihuko ya Kenya. Icio nicio citongoretie karatathi gaka ka mbere. No akienda ni ndakora ni mikana iria family ya mundu gwitwo Magoha yaheirwo ni muru wa nyina uretwo John Obare Magoha ni tondu othe mari nja wa bururi na atatu aya riu aria marikitie kuhuruka othe ni meirwo ni muru wa nyina ati inywe rekei ndimwire mwaga guoka kuona aciari aitu nie mahuruka ngumathika no na ndikamwandikira kana kumuhurira thimu ati na SMS ngandika marua moe ciumia 2 matakinyite mugiuka Kenya mugakora nie ni ndimathikire. Katathi gakeri akiricio tugukora oro undu umwe na gagatatu na bisha ya Professor George Magoha ni mundu utarendaga itheru, ni mundu urehumbaga wega, ni mundu urari na githomo gia iguru na araikaraga emwenje mahinda mari mothe na wamurora uguo kona ni mundu uhana gukorwo ari na mwitio mwingi, mundu uhana gukorwo ari na matharau maingi no andu maratariria na makauga ni mundu urari mwega, urari na ngoro njega ya guteithia andu.
Kũringana na ngathĩti ĩno ya Nation nĩ tarĩirie ũhoro wĩgiĩ Professor George Magoha na ũrĩa arakorirwo arutĩte wĩra. Hĩndĩ ĩmwe nĩ athire kũrĩa bunge-inĩ thutha wa Amina Mohamed gũkorwo akĩeherio ministry-inĩ ya gĩthomo na akĩrakario mũno nĩ mũndũ wamwĩrire atĩ werĩ githĩ ti ũteti ũkũigĩte hau. Arĩ hakuhĩ kuma na ndirisha tondũ wa kũrakara na akiuga ameria nyimai wĩra ũcio angĩkorwo mũreciria niĩ gũkũ ndĩ na connection nĩ ũndũ wa ũteti-rĩ I can walk away. Nĩ ũgũcikora hau karatathi-inĩ ga gatatũ. Karatathi ga kana mũnene wa watho etagwo Justin Bidan Muturi arĩ na rĩendekithia atĩ Raila Odinga mena Martha Karua no makorwo makĩingĩra kũrĩa bunge-inĩ na gũikarĩra iturwa cia arĩa mũtongoria wa arĩa anini kũrĩa bunge-inĩ. Na akauga atĩrĩrĩ, tũtirabatara gũkorwo tũrĩ na referendum, icio nĩ ũgũcikora karatathi-inĩ ga kana. Nake mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrerĩkana atĩrĩrĩ, akĩhĩtithio nĩ augire nĩ arenda gũkorwo arĩ na mũng'ethanĩro ũrĩ mũragia ciũria. No thutha ũcio nĩ acokete agacema mũng'ethanĩro akoya atongoria kũrĩa kwa Jubilee na arĩ na mũcemanio nao mũthenya wa Jumatatũ akĩara ho akwenya Sabina Wanjiru wa Chege, Irene Njoki wa kũrĩa Bahati, Zachary ũcio wa manio ya gũkorwo makĩregana na ũtongoria wa thirikari atwĩno kwa ihinda rĩrĩ. No rĩu reke tũikũrũke nginya kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Achani. Rĩu igoti rĩnene kũgerera kũrĩ mũcirithania Francis Gĩkonyo mũthenya wa ira nĩ maraugire atĩ gavana wa kũrĩa Kwale ũgwĩtwo Fatuma Achani we nĩ ahotanire na njĩra ya kĩhoto. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Achani kũratuĩka atĩ we rĩrĩa ahotanire gĩturwa kĩa ũgavana kũgerera tigiti wa UDA nĩguo acokire gũkĩgĩa na nganja thutha wa andũ erĩ aikari a kũrĩa kaunti ya gwake ũgwĩtwo Dwize Pala na Sulaiman Ali mathire igoti na makiuga atĩ nĩ kwarĩ na ungumania no na gĩthurano kĩu nĩ gĩekirwo ũndũ ũrĩa wamwendekithĩrĩirie kũrĩ andũ na nĩkĩo atĩ atuĩkire atĩ nĩ ahotana. No na kũrĩa ũguo Justice Gĩkonyo nĩ araugire atĩ gũtirĩ na wĩira wa kũigana wa kuonania atĩ kura iria Achani agĩire arĩ 59,674 atĩ itiarĩ na kĩhoto, akĩrorithanio na mũhũranĩri wa hakuhĩ mũno ũrĩa warĩ wa kerĩ arĩwe Professor Hamadi Boga ũrĩa warĩ na kura 53,972. Koguo kũringana na igoti mũndũ ũgwĩtwo Fatuma Achani nĩwe gavana wa kũrĩa mwena wa Kwale. Iria ingĩ cikĩrĩ haha katathi ka mũgwanja, reke tũgwete mathukuru kũrĩa kũratuĩka atĩ counties ciyĩte mbeca cia arutwo aitũ iria thirikari ĩrutaga kuma kũrĩ igoti ritũ nĩgetha ciana ithome. Ta rĩu kũrĩa Embakasi South imagine atĩ mũigana wa milioni 20,774 ituĩkaine kũrĩa ciathire. Mwingi West otaguo ketore kũrĩa tũkũingĩra mũno kĩgumo milioni 20,923 itimenyekete kũrĩa ciathire thĩinĩ wa ũramati wa mũndũ ũgwĩtwo Ruthu na atongoria arĩa angĩ makĩrĩ hau kabere. Gatanga nakuo nĩ kũrĩte milioni 7,968. Ici nĩcio iria irekĩrĩrwo nganja gũkorio ciathire kũu na ikũrũ. Koguo ndathi nginya Kĩnangovu ndakora atĩ milioni 23 mũigana wa icio nĩcio cikoretwo ikĩũrio ciũria ciathire kũ na cianeirwo arĩkũ thĩinĩ wa ũtongoria wa mathukuru na kũrĩhĩra ciana citũ thukuru. Nĩ kũrĩ na ingĩ nyingĩ kaunti ikĩandĩkĩtwo ta kũrĩa Kiambaa-rĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ na milioni 4,352 iria itangĩmenyeka kũrĩa kana itarĩrĩkĩre kũrĩa ciagithire. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno atĩ ciana cia thĩni tirathoma tondũ mbeca iria cibangĩirwo mathome nacio irateithia na Akenya angĩ. CSE mwaka mũthiru atĩ rĩu thĩinĩ wa kũrora kĩgeranio kĩa mwaka wa 2022 nĩ kũrĩ na ciũria nyingĩ iria cireyũrio especially thutha wa kaunti imwe gũtuĩka atĩ nĩ ironekire icangararĩte mũno thĩinĩ wa gĩthomo, na ũgatuĩka atĩ rĩu ataramu a gĩthomo nĩ maugĩte atĩrĩrĩ nĩ hinya mũno thukuru ũmwe gũtuĩka nĩ ũkwambatĩria mean score yao na makĩria ya pointi nyimaka harĩ mwaka ũmwe, na kwoguo thirikari nĩ ĩbataire gũkorwo ĩgĩthũrima
gũthima maumĩrĩra maya. Katathi gaka ka mbere gakana na gagatandatu nĩ gatarĩirie ta rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ wakorwo nĩ ta kũrĩa Mang'u marĩ na A82, Alliance 72, wakorwo nĩ Maranda 68 igagĩtarĩrio ũguo cukuru wa Maseno Alliance Girls, no kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii na Nyamira County mararĩ na A81 na kwaringithanio na hau kabere ũrĩa makoretwo magĩperform nĩ ũkũrekĩrwo ciũria nyingĩ mũno gũkerwo who is not telling the truth. Nganja nĩ Asset Recovery Agents ARA thutha wa Mark Demesel gũkorwo akĩtũmĩra mũirĩtu ũyũ mbeca. Mũirĩtu ũyũ athomagira thukuru ũmwe gũkũ Nyairobi na gũkerĩkana atĩ mawakiri ake nĩ maraguthũkire igoti-inĩ rĩa mũcirithania Esther Maina makiuga mandĩkĩtwo wĩra nĩgetha makĩtetere mbeca icio ciake. Mawakiri nĩ marakinyire handũ maraga gũkorwo makĩaria ũhoro wa ma. Ramwe maraugaga gũkũ, angĩ makauga ndarĩ gũkũ. Icio cia hau karatathi-inĩ kau ga gatatũ gũkĩrĩkana mbeca icio rĩ itingĩamba gũcokio tondũ nĩ ũhoro wĩgiĩ money laundering cia hau karatathi-inĩ ga gatatũ. Harĩ na ndagĩtarĩ wabutĩtwo wĩra, igoti nĩ rĩmũhete ciringi mirioni 1.4. Kũrerĩkana maumĩrĩra ma KCSE nĩ makoretwo morĩtio kana nĩ kũrĩtio ciũria nyingĩ ũhoro wĩgiĩ iria twĩnacio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, mathukuru marĩa marakorirwo makĩhetũka na njĩra nene mũno. Nĩ ũraiguire kwĩna mbirũ ĩgũtwarwo kũrĩa igoti kana kũrĩa bunge-inĩ Samson Cherargei igũrũ rĩgiĩ mathaa marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta wĩra. Francis Atwoli na Jacqueline Mugo marauga atĩrĩrĩ mbirũ ĩyo no ĩcũngĩrĩre ahũri a biacara arĩa mangĩenda gũka kũigithia kuma na nja wa Kenya marege gũka. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ nĩwe wĩyendagĩra kũruta wĩra mathaa maingĩ na agakorwo akĩongongererwo mbeca kana nĩyo twĩtaga overtime. Na ithuĩ nĩ tũkwenda gũkũhe ona ti overtime, nĩ startup capital ngiri Faita ndakorwo mũndũ wĩtagwo Constantine Wasonga nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩu. Ũngĩthiĩ page 8 kũrĩ na mũnini wa Marjan Hussein Marjan nĩ warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC, nĩ amũrũgamirie wĩra mũndũ wĩtagwo Ruth Kulundu. Rĩu nĩ acoketio nĩ igoti gũkĩrĩkana aingatĩtwo ũrĩa wagĩrĩire. Abitha ũmwe wa borithi nĩ erĩgĩte kũraga mwendwa wake na rĩu nĩ akoretwo atuĩrĩirwo kũragwo kũrĩa mwena wa Kakamega. Cira wake nĩ ũratuirwo mũthenya wa ira na kũrerĩkana ekire ũguo akĩendaga. Haya, Deputy President wĩtagwo Rigathi wa Gachagua araremirwo nĩ gũkorwo akĩiguithia andũ igũrũ rĩgiĩ mbeca iria kũrerĩkana ikwamĩte kũrĩa Treasury ciringi birioni 407. Reke tũrũgamĩrĩre rĩrĩ katuni-inĩ katuni twĩnda gũkũ twĩ Rocket-inĩ yauma mwaka wa 2007 yoka mwaka wa 2013 na rocket ĩno yambĩte kandĩkwo Azimio na ĩkuĩte andũ atatũ nĩ ndege ya kabĩrĩrĩki nĩ andũ ana. Ĩna Kalonzo Musyoka na mũhiano wa Kebu, ĩna Raila Odinga, Martha Karua na ĩna mũndũ wĩtagwo Eugene Wamalwa. Mathiĩte gũthiĩ marathiĩ magĩthiaga menyogonde ona kagabuku rĩ keyũrĩtie ciũria ciĩgiĩ Pep Guardiola.